Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ, mũgithi wa SGR ndukoretwo ũgĩkuua athii kumana na mũrimũ wa COVID-19 tondũ nĩ kũmũgwa kũrĩa andũ macemanagia marĩ aingĩ. No thutha wa President Kenyatta kũhingũra mĩhaka, ũtungata wa mũgithi ũyũ nĩ ũcokereirie. Thabarĩ ya mbere ya mũgithi ũyũ yanjĩrĩirio ũmũthĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mũgarũ na hau kabere rĩrĩa andũ mararoragwo tu mĩrigo ĩrĩa makuĩte na mĩhuko yao, rĩu othe marathimwo ũrugarĩ na gwĩthamba moko. Mũberethi-inĩ ũyũ nĩho rũgendo rwa kũingĩra mũgithi-inĩ rũranjĩrĩria, na ũtethambĩte moko ndũngĩhĩtũka. Ũramba gũthimwo ũrugarĩ na wakorwo ũkĩrĩtie digrii 37.5 ũkaigwo keheri nĩguo ũteng'erio thibitarĩ. Ũgitĩri wa maabithaa a borithi na wa mĩrigo kũrorwo nĩ ngui ũrĩ kuo. Athii aingĩ ũmũthĩ mauma na ihenya rĩa kũingĩra mũgithi-inĩ, hihi mariganĩirwo atĩ ndwetagĩrĩra mũthii ona gũtuĩka ũmũthĩ nĩ maiguĩrĩirwo tha. Nina familia ndugu yangu na mama na watoto. Sasa ule usafiri nimeona mama alijifungua juzi, sasa nikasema ni heri nitumie usafiri nifike Mombasa haraka kuliko kutumia gari. No ni undu wa wendo wa passengers aitũ na nĩtuonirio mũthĩ nĩ macereirwo hanini. Ũkoretwo mũthenya wa mbere nĩtũtigithĩirie mũgithi twamĩhe ndagĩka 10 nĩgetha ũkĩhote gũkinyia andũ. No gũtikuga mũgithi nĩ ũgũcererwo gũkinya Mombasa. Mũgithi nĩ ũgũkinya kahinda karĩa gabangĩtwo na nĩ ũgũcoka kahinda karĩa gabangĩtwo. Athii a mbere gũthiĩ na mũgithi ũyũ nĩ magathĩrĩirie kambuni ya reri nĩ makinya marĩa makinyũkĩtio ma kũgitĩra mũingĩ, ona gũtuĩka mũgithi ndũnakuua athii 600 arĩa wagĩrĩire gũkuua, arĩa megũkorwo marĩ nuthu ya ũrĩa mũgithi wakuaga mbere ya COVID-19. Hisia zangu ni nzuri kwa sababu maoni yangu ni kuwa SGR ndio safe zaidi kuliko kama usafiri wa basi. Tukoretwo tugibanga ũrĩa andũ megũkorwo makĩrorwo temperature ciao, tukoretwo tugibanga ũrĩa andũ security ĩgwĩkwo na ũrĩa megũsanitizwo. Turacokire make sure ya kwamba gũkũ guothe ceceni-inĩ nĩ gũthambie na gũgafumigĩtwo. Na tondũ kwĩgita ti guoya, kambuni ya reri hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ cibangĩte kũrũmbũyania na mũrwaru ũngĩonekana na COVID-19 mũgithi-inĩ thĩiniĩ na njĩra ya kũiga ikũmbĩ rĩmwe rĩtarĩ na athii. Koguo ithuĩ ta kambuni na ũrĩa tũiguithanĩte na thirikari na ũrĩa tũraiguithania na Ministry of Health gũkorwo kwĩna ikũmbĩ rĩmwe. Ikũmbĩ rĩrĩ tigũkorwo na mũndũ o wothe, ikũmbĩ rĩrĩ gũkorwo na mandagĩtarĩ kũu thĩiniĩ na nurses nĩ megũkorwo kũu thĩiniĩ na rĩu gũkorwo equipped na indo ciothe cia first aid. Na no njuge thaa ici mũgithi ũrĩa wathiĩ thaa ici ikũmbĩ rĩa mũico yathiĩ rĩkuĩte just in case ũndũ wothe ũngĩkĩhota gũkiumĩrĩra na mahote gũteithĩrĩria. Ona gũtuĩka ũkui wa athii na mũgithi wa SGR wanjĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa Jumatatũ, hau kabere harĩa andũ maraikaraga rĩrĩa makinya thĩinĩ wa ceceni ĩyo nĩgetha maingĩre mũgithi-inĩ, haigĩtwo itĩ o atĩ andũ matingĩkuhanĩrĩria, ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra COVID-19 ndĩnatambanĩrio gũkũ thĩinĩ. Arĩa maga gwathĩka makarũmĩrĩrwo kũhĩtũkĩra mũtambo wa kamera cia CCTV na kũheo mũkana kana kũingatwo. Mĩkawa ĩrĩa hau kabere ĩracanjamũraga athii na gĩa kũrĩa na kũnyua mataigĩrĩte mũgithi-inĩ nĩ mĩhinge nĩ gũkorwo onayo no nginya ĩhinge mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari ya aruti wĩra ayo othe gũthimwo nĩguo mũkawa ũhingũrwo. Arĩa maingĩra mũgithi-inĩ nao matirĩendagĩrio gĩa kũrĩa ta ũrĩa kũrakoragwo hau kabere, o mũndũ arĩkuaga tũirio twake kuma mũciĩ. Kuna vitu haturuhusu kabisa kama vinywaji za kulewesha, kama mambo ya pombe, hayo haturuhusu kabisa, kwa sababu wateja wetu wote wakikaa mahali pamoja, mwingine ni mrevi, mwingine ana hii, mwingine wako na watoto, hizo haturuhusu kabisa. Ni chakula ile tu ya kawaida ya kukula, kwa sababu tunaweza kuwa na watu wako na mahitaji kwa sababu ni wagonjwa, hatuwezi kuwakataza. Mwingine uko na mgonjwa diabetic na lazima kule na kunywe. Thutha wa mathaa mana rĩrĩa mũgithi ũkinyire Mombasa, athii maumire ũmwe kwa ũmwe o ta ũrĩa maingĩrire ceceni-inĩ ya Nairobi. Ona gũkũ ndeto ya gwĩthamba moko na kũraihanĩrĩria noyo ĩkũhunjagio. Bũrũri wa Kenya ũrarĩhĩra waki wa reri ĩno ĩrĩa yakirwo na njĩra ya ngombo, no ona mũgithi ũgĩkuaga nuthu, thirikari yugĩte marĩhi matigũcenjia. Athii a kĩrathi kĩa economy megũthiĩ na mbere na kũrĩha tigiti wa 1,000 na wa first class marĩrĩhaga 3,000. Nĩtũikarĩte thĩ na thirikari na tũkaiguithania atĩ nĩgetha tũhote kũrora ũgima wa andũ arĩa tũrakua na passengers aitũ arĩa tũkuaga, reke tũthiĩ na mbere na nuthu na ona thogora
tutikai kuongerera kahinda-inĩ gaka. Thirikari ĩtuĩte itua rĩa kũhingũra mĩhaka na gwĩtĩkĩrio kuu ĩcokererie tondũ rĩu andũ mekũmenyera gũikarania na mũrimũ wa COVID-19 tondũ ndũtanyĩtwo gũthira na ihenya. Rĩrĩa thabari cia mũgithi wa SGR ciarugũririo mwaka wa 2017, itanya rĩarĩ gũthiaga thabari igĩrĩ o mũthenya, ya mbere kuma Nairobi gũthiĩ Momatha na ĩngĩ kuma Momatha gũcoka Nairobi. No rĩa mbere kuma rĩrĩa thabari ici ciarugũririo, mũgithi ũyũ ũrĩkuaga athii ũrĩ nuthu, ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra athii acio kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni ya mũgithi ya Syokimau, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.